Tutamatuko mana hau gatene. Ageni. I think people see each other a lot nowadays. Ageni ere rumakuo batigarire no rituri. No agathoni. Athoni. Na ni uthoni mweru. You see again, nowadays you have to admit physical visits need to kuderete. No ni do social media and the networks we have around it. No na ata ona mundu. So na gekumirira you are not that surprised. That is very true. Ona thiko ithiyo igo mundu akoria, "Hey, kawa no rire atia." Because we know. We have to post ira na yo we know how you look. Nyama ni cia gwĩtĩkĩrire. Yes. Tena nuona amu yetu ahika. Acoka muciĩ thutha wa mĩaka ĩtatũ mũkothe remarkable change. Yes. And the village DCIs would start assessing ũrĩa gĩikarĩte gĩiko-inĩ kĩrĩkũ. Gĩiko-inĩ kĩu. Ũyĩte cio nĩ hinya nda kũndũ kũu. Kahikĩire thĩna-i. Njigua kũu family yao kwĩna erĩ makoka mĩtĩ. No cannot twerite nyina ai. Twerite nyina no na mwana ũcio kũmoca ũi. Mwana ona arĩ mũruru haha. Na riri. So back then, you would wow people macereire. And most visits were actually not very planned. Don't wamenya at any one time. Ndũngĩaga andũ gĩcagi. Ndũngĩaga andũ mũciĩ. Yes. Ũmũthĩ ũyũ rĩ. Yes. Ohota kuga wa surprise andũ wĩ surprise. Ũke gwakwa iwe ndĩ Bujumbura. Kana ndĩ Zanzibar ngĩrĩa maica. Tene nĩ wamenya ona ĩkoragwo gũtarĩ mũndũ mũciĩ. You just require to wait there. Kana wĩtane mũgũnda. Yes. Someone will show up. Inakuru. Nasi akaibatare wa jeni witũ. Nani? Ere tiaraga. Ketumere. Kasini. Oh, mothe ũngĩthiĩ ati kwa mũndũ ati ũmweterere gwake, you will be surprised. Ona icagi. Yes. You will be wow. Nĩ ũkũmaka. Yes. No ambire ũrĩre mũndũ thimũ. Ũripoti no ũmenye kana ekuo. Ũtanyuo. Yes. Ũmũthĩ ona kumĩrĩra mũndũ ũguo niĩ ndikwanja gũteng'era kũruga kuo tondũ nĩ woka. Tũtaũkiarĩtie. Na tena rĩ, arata nao nĩ twamĩkaga kĩndũ gĩtagwo rĩ, categorizing. No ageni na ti arata. Ageni. Nĩ twamakategorizaga. He mũgeni wokaga. Mwĩ ciana mũkamenya haha. Nĩ kwagĩra. Nĩ kwagĩra. Kwanja relative wanyu wa ngari. Ici andũ a Ngai nao nĩ marĩ pressure ya kũ live to expectation. Mũkĩiguire kwaruruma ngari. Huyo. Na matuko macio matenenga nĩ kwarĩ ũkunderu wa mbia. Ti mĩciĩ mĩingĩ yaceragĩrwo nĩ ngari makĩria maigĩrĩ ithatũ mwaka. Atĩ ngari igĩrĩ. Noka the same one maybe 2 times a year. Ona mĩciĩ ĩrĩa yokaga ngari yakĩrĩ mĩtare. Yes. Rĩu nĩ maigua atĩ rĩu nĩ mũgeni wa ngari, tata wanyu wa ngari. Yes. Kaigua mwerwo gĩ hau buti mũrute tũindo tũrĩ hau ũkamenya. Ũhingũra buti ũkamba ũgatũngwo nĩ mũhera wa mĩgate. Yes. Na makwini keki. Kwanja rĩu mwana wa maroragia magoka na carton ya Britania. Rĩu nĩ mwacecaga ageni. Mũkamenya this one comes with good tidings. Yes. Nĩ mwamenyaga nĩ arĩ mokaga na ũritũ. No he mũgeni mwonaga. Mũkamenya ũyũ he ũndũ ũrĩra Nairobi. This is a fugitive. Ũyũ he thĩna woneka kũrĩa Kĩamatawa. Amba gũka gwetha wĩgitio. Yes. Nacio mateumĩragia andũ mũgũnda. Ona iwa mũgũnda mũragia atĩrĩrĩ. Ũrĩa nĩ ndĩona gĩceracera kũrĩa. Atarĩ gĩkonyo. Kaya gũkaga. Matiraumĩra. Kaya gũkaga. Ona amundia thigara inya. Ndona guoya andũ aiyĩte. Korĩra mũciĩ.
na harĩ waguka andũ othe makaumĩra camba othe even the neighborhood kakĩigua wĩ gũkũ mũgeni ũngĩokire ona itinara rĩa mũciĩ yambe ĩthario na thoguo ndarĩ ũndũ wa gwĩka onake nĩekũnjoini mũtharĩrie-inĩ wa itinara mũgeni wokaga thoguo agatũma na mahiga with his meager savings mwendateini mũgeni ahũrĩrwo kaseti ya njaru beto saini ya njarana the girl with a sweet body natukanĩrio na cia Julia Lucy kanitha wakwa pagĩire kĩene mũkaũtua nduruka ya itujanie abago mũnini nake akamenya rĩu kũndũ kũu rĩ mũgeni ũcio woka mũthuri rĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio rĩ nĩokaga na kĩndũ mangĩrindũria agoka nake akahũra seti gakĩrwa ntarũgango mbere yankua nĩnderagwo nĩ wathamĩirio Mambatha atũkĩria gũkũ ndio tũtarĩ Kenya yes ciana nĩ ciarĩkirie thukuru ndiakĩhotire gũka nĩndaiguĩte Wanjikũ nĩaigagĩrĩrwo nyũmbĩ nĩ tigiti wangundereire na angĩkorwo ndarĩ na ngwatanĩro gwakwa au hatirĩ problem ndiũkara kanyamũ ngũkĩte nako no mũkunda mũgeni ta ũcio nĩakũngũyagĩra nĩ mĩigo kwa mũgeni wa convener delegation yes but there are people who would visit unceremoniously yes mũkamenya ũyũ okorwo ti ndũmĩrĩri arehe oka gũtũhaca thani o ĩrĩa nĩ mwathũra mũno mũndũ ũmwe na Nairobi kũrĩa kĩrĩa mũrĩaga kũu atĩ atarwo thani na ndarĩ kĩndũ oka nakĩ mũkora nĩ portion cianyu nĩ cianyiha tondũ mũtu ũrĩa ũmwe rĩ nowe kwenyũrĩrwo ũguo mũndũ no agũcerehũrwo mũgeni aiganie mũtiakenaga ana ũramwandĩka nginya bedroom gũkoma kũrĩa mũkomaga kiumbu nĩ kwarĩ kategorĩ cia ageni mũgeni muona ũguo mũkamenya basi gũkũ nginya wĩra ũrĩa tũrutaga wa ngombo twamba kũhũmũka ona mũigua kĩrwo atĩrĩrĩ kana mũrare megatĩkĩra mũkauga no rĩu aya angĩ nao rĩu matarĩ resourceful maigua aringwo itherũ akerwo atĩrĩrĩ ndũgĩikarange ona ndiĩ na ihenya ngauma Friday asara tu mũgeni watahithagia nginya andũ maĩ ndakwĩra na nginya utensils igacenjia very fast mũmwarĩre tondũ nĩagĩũka na ũcitũ na inyuothe mũikare hau mũmwentertaine kũragia rĩu ũkinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ rĩu nĩwaikara ndatigĩte wĩ tu mĩaka ĩtatũ ũrĩo koracokerete ndacokerete maita merĩ nĩũrathakia gĩthomo wĩinĩ ngũgeria hĩndĩ ĩyo wĩrutanĩrie gũkũ tũtikwenda mbongorara wena wecaino warĩ namba cigana 34 harĩ ciana cigana 46 no ũmwe nĩarĩ mũrwaru ndekire kĩgeranio we ũkwenda mboko werĩ nĩngwaria na thoguo nĩ mwarimũ witũ mũũru no nĩakũmũintarogĩti inyuothe waĩrimũ ndaigua gũkũ no icera rĩa rũmene watigire mũgeni wa good tidings ona akĩmũintarogĩti-rĩ ndũngĩrakara aca ona nĩũgũcokia ũkenete ũkĩno ariuma kĩndũ no rĩu moka agakũria ciũria ta icio na ngoro akũria atĩrĩ ũkinyĩte kĩ rĩu kamũria na ngoro ũkauge akenda na